Nĩ kiumia gĩa kerĩ kuma thukuru cia hingũrwo na mũgomo wa arutani a junior secondary nĩ ũcokereirie kaunti-inĩ ngũrani ta Kirinyaga na Machakos. Arutani maugĩte matikwerũhia kandarathi na thirikari magĩũkĩrĩra commissioner ya kwandĩka arutani TSC nĩ gũtuĩka mũhĩnga wa gũkinyanĩria ihoya rĩao. Jambo la kwanza, confirm these interns wamechoka na tumechoka na tumefanya kazi for a whole year and there is no way we are going to renew that contract. Those who are threatening us, any kind of victimization, any kind of threats, we are not buying it. And those in authority, we are protected by our constitution. Mũgomo ũyũ ũgĩthiaga na mbere thukuru iria tũcereire arutwo marethomera marĩ aika na rĩu aciari makĩũria thirikari kũnina ndũgamano kuona maraikara na kĩagago nĩ ciana ciao citegũthoma. Tutashinda huku nje, tumeng'ang'ana, economy imekuwa ngumu, pesa yenyewe kupata ni shida. Alafu ikipelekwa shule hakuna walimu wanafunza. Kwa hivyo kilio chetu ni kwamba serikali zingatie walimu wa JS. We are also concerned that what's the security of our children in school since the JSS teachers are on strike. The government is not addressing this issue and we are calling upon the government to sit down with the teachers. Ona kuo kaunti-inĩ ya Taita Taveta arutani acio no mathire na mbere na mũrũrũngano na gĩthiĩ na mbere na gũkinyĩrĩria matiracoka irathi nginyagia kĩrĩro kĩao gĩthikĩrĩrio. Religious Council of Kenya ambao wao ndio sponsors wa most of the schools in Kenya. Tunataka Religious Council of Kenya wakuje na wasimame na walimu wapate haki yao ili walimu wapate kurudi shuleni. Wazazi tunaumia, tunasikitika, tunaona ya kuwa masala ya youth, masala ya watoto wetu hayatiliwi maanani. Na ni makosa sana. Ni makosa. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩchimo Joseph.